haya riu twari kanira atiriri na mheshimiwa Rigathi na mheshimiwa Mwangi haha uguo twarie kiuria turanie kiuria kiu gia consensus tucoke tuinuke twina ndeka ta 10 uguo reke nyanjiririe haha hari Paulo ndaigua andu makiuga nyamu ni hingurwo ringi maundu maya marariririo marerwo marendekithio mariririo nigetha riboti yuke imwe ihituke kwina uhotekeku ndikuga tondu ti undu nie ndina kire hinya wa kuga no president ni augire na kuga no ende kumenya niki andu mangenda kiariririo no uguo ti kuga ati process yo no yambiririo kuma kiambiriria to guti mundu taiguitwo ni twathire nda tugikaya mbere tugiuka after 1.5 years na guti kundu tutathire na tukira andu atiriri ri ibuku noguo niguo tureciria na tugicoka ringi na ruo riru twathi guthuthuria maundu maria twandikite ibuku-ini ri nimo twathi guthuthuria ko tungiuga no muturaririria ri mundu akiuga atiriri ni ingenda weke oguo mheshimiwa arauga atiriri nyi ingenda kuona atiriri ite ici kiria ri cia kuongererwo ri ituko cia spiritual hari constituency mutika adopt system uyo ko ni mweri teo ngwiciria ni miario ingikate na ndi kudependira una andu aria angi othe uria marenda tondu maundu maya also ni balancing ndugiwa ati tondu no eciririo uguo niguo renda ati no mwaka kuhane uguo no gutigitwika ati twambiria kuga atiriri ati riu twambiririe tucoke tu 2018 twambiririe ringi tondu gutire mundu utathikiriirio gutire kundu tutathire gutire mundu bunge utari na chance nyiri ni twari kuo ndiamuonire mheshimiwa kuona kwambia kuga ati kiria Murang'a ni twathire na ni mokire Kiambu ni twathire na ni mokire koguo andu ona Nyeri uria Kanini Kega ni okire Ngũnjiri wa Boni okire aiko mheshimiwa ndokire ri ni weru ndagoke riu kwambia kuga riria mwari Nyeri ndiokire riu munjigwe riu riu ona riria mabagio kuga ndi marenda kuiguo ariko tukwenda guka KICC urenda guka KICC ati turari gwaku mucii urarega guka koguo andu riu ningi matikambire guthiururukia andu gutua riu ndaguthikiriria ndari gukiuga ta hihi riendekithia riri ria kuhingura riboti ino weru na kurehe maundu mangiri ta riremithia cia kurega riboti ya BBI ko mundu ni genuine niguo ndogate kuri maundu mundu angioka genuine uge sentence yo mahuthira ri cenjio guo ka cenjia hau no mundu ndangioka mbiria kuga atiriri arenda riu gukwira wike kiria oe gitingihotekeka ati hingura hinya muyo ni moe gutingihotekeka no tondu no muhakacaria gitumi gia kurega tondu macaritie gitumi gia kurega ikaga ona maundu maria mega me thiini wa riboti yo ri riu andu marathie kwirwo ati regai ni sweetener no regaga sweetener regai mbeca icio ni kuringiririo muraringiririo mbeca regai ni kaundu maracaria njira yothe onegetha gutuike ati ni kwina haro mheshimiwa ndaigua atongoria amwe na amwe makiuga and especially ara manyitaga deputy president Baru makiuga ati yarega kuhingurwo nyamu ino yariririo maundu maria marendekithia ni kagwa atire one Nyeri ni ndiari kuona ndatumanire na maoni makwa mathomirwo ni mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ na gutire me hathiini ona omwe ndaririo horo wa GMR gutire undu mwe ndagwire we haha gitaro gya gatagati iyo niyo irreducible minimum yitu nyamu ino ni hingurwo andu mariririe ona kirikaniro ni kiugite let us come and reason together githuri kiu kirehurwo ni andu a ODM makiugaga ati ndi kurutwo koma na full stop matige kwihura githuri Trump arehurire andu a America githuri akimarumaga araingatu ndimere atiriri gitaro gya gatagati okorwo ndeto cia kahua na macani na iria itire hori BBI gwe tutiriho na nie ndi mundu muthure wakiri ni mundu wa obici na ngwera wakiri na ndikwenda gukania tone TV ni ukianjia ndeto cia arimi ukona gitio tiga kuhuthia andu acio ati tu maundu twao ati no morore oguo no maundu ma andu arimi acio ndiwe wathomithirio na kinyi na thomithirio na kahua na iria nie koguo ndina gitio kinene muno na murimi to nie tigene murimi tigene ne iria na kahua ndingire ha umuthi mukianjia ndeto cia arimi ri tiga igucihuthia ati ndeto iria murekera makuru ri ni cia tongoria cia prime minister cia deputy cia maseneta icio ni njega muno ikiariririo igwikirwo no cia murimi ri inywa bunge ithie murute wira anyu na kuthie murute ni urahuthia andu acio ngwire ici ciretagwo pesa siasa za pesa nane siasa hiyo gwetagwo siasa cia pesa nane ati uge ati tondu riu ni werwo ma ati ni arimi marahuthio ungimwira muheshimiwa riu onathie oe mawakiri mothe na one article ya constitution yugete uguo ati ndukuhotekeke ati article yugete uhoro wa guaranteed minimum and I give you I'm giving you a challenge
Niĩ mwandĩke ũkene mwe mũraugire BBI kĩndũ kĩngĩhotekeka na nĩ mwe kĩndũ kĩngĩhotekeka na gũtirĩ wakiri mothe ta iria imũrehe no kũhotekeke angĩkorwo nĩ kwahotekekire mũndũ wahotirwo gĩthurano nĩ okire thirikari ona ndeto cia arĩmi no ihotekeke atĩ no ũthiĩ wĩkĩre price ya cash crops wĩkĩre thĩinĩ wa nĩ tũrauga guaranteed minimum return na gĩtũni ũrĩa ĩkagwo tondũ gũtirĩ kũndũ ũrĩa gwĩkĩra gũthondeka fund ya gũkushoni mũrĩmi ĩyo nĩyo tũrenda ĩkĩrwo na nĩyo ĩtagwo guaranteed nĩ kuga atĩrĩrĩ cost of production icoke ĩkĩrwo markup hathondekwo kĩgĩna fund in the constitution kĩa mũrĩmi ciaga gũkinya harĩa ciguithanĩirio rĩ cost of production ikongererwo baita ya mũrĩmi rĩ gĩkarwo harĩa gĩgekate ũguo nĩguo tũrauga na tũrauga atĩrĩ angĩkorwo maũndũ macio manyu nĩ marahotekeka rĩ magũthondeka indo cia prime minister rĩ magũthondeka maseneta rĩ magũthondeka ma MP rĩ magũthondeka maũndũ macio mothe mũrethondekera inyuĩ atongoria rĩ maũndũ ma wagio rĩ ona mũno mahotekeke na mũtigatwĩre gũtingĩhotekeka gatiba ĩno nĩ itũ na nĩ andũ a Kenya na andũ a Kenya no mathondeke gatiba ĩrĩa makwenda na reke ngwĩre abandike nyambendekie wakiri reke nyambe ndĩmwĩre Kenya gutituraga irimu andu arĩa mwaturaga muhuthagira kuhitukia maundu manyu andu nĩ mohigire andu marauga atiriri makihitukia maundu ma tongoria ri mao mekirwo mahitukie mothe hamwe no andu matikuhuthirwo ringi wira wao no gũikia kura na kuhura ruhi na kuhitukiria tongoria maundu mao na maundu ma mundu wa kawaida ri gutiri mundu marora ngoria kiuria ro kiu Doria Mwangi hihi ndukuna ta mukwiro maundu mamwe murendekithia nĩ iremithia cia kũgũithia riboti aca gacũrĩ tũroria atĩrĩrĩ kwai kwaranĩria he mahĩtia marĩkũ nĩ haraka ĩrĩkũ ĩno ĩkuo nene katiba ya 2010 rĩ yarĩrio makĩria ya mĩaka hakuhĩ 15 na ĩkĩhinga ĩno itũ nĩ haraka ĩrĩkũ ĩno nene ũguo nginya kwĩna corona ona tũtingĩreka mũrimũ wambe ũgĩthiĩ thĩ andũ manine mathĩna marĩa menamo rĩu tũrera andũ ũhoro wa gatiba andũ mikawa yao nĩ yahingirwo irabu ciao nĩ ciahingirwo biacara ciao nĩ ciathirire gũtirĩ ona mũndũ ũraria ũhoro wa andũ acio BBI ndĩngĩrutwo na koma nĩ twarĩtie mahinda ma kũigana no nginya tũthiĩ na mbere karĩ haraka ĩrĩkũ ĩno na Kenya no ĩrĩa itũ nĩ haraka ĩrĩkũ ithuĩ gũtirĩ iraimithia tũrekĩra ũrĩa tũreka nĩ gũthikĩrĩria andũ aitũ gacũrĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo ũyũ ndakĩandĩkĩtwo nĩ Raila thikario Raila arauga niĩ nyandĩkĩtwo nĩ andũ a mathĩra njugaga ũrĩa andũ a mathĩra marekate niĩ ndĩ gũkũ gacũrĩ ndirĩ mũgambo wakwa niĩ ndĩ mũruti wa wĩra mũndũ wa kwandĩkwo ona nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo na mũndũ athikagĩrĩria mũthũngũ wake mũthũngũ wakwa arauga atĩrĩrĩ nigetha hĩtũkie BBI rĩ maũndũ make mekĩrwo thĩ na maga gwĩkĩrwo thĩinĩ rĩ nĩ akũmĩgũithia ndenda rĩrĩ ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe tuinuke nigetha nani ndigagĩthũkĩrie wini aya number 1 nguga maũndũ merĩ 1 kĩrĩa kĩratũma mbeca ciongererwo 20% cithie county nĩ nigetha o county ohote kwĩkĩra ũrĩa mũhecimu arauga tondũ to county ciothe cikũragia macani ti ciothe cikũragia kahũa kũrĩ andũ a thamaki kũrĩ andũ a ng'ombe kũrĩ andũ a mbembe koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ũrarora kĩndũ kĩmwe bũrũri ũyũ nĩ mũnene nĩ wĩna andũ arĩa me coast rĩ kũrĩ andũ marenda nĩ andũ a blue economy ngirigaca yao nĩ totally different koguo no mũhaka mathiĩ na nĩkĩo guokire devolution nĩgetha andũ mahote kwĩrorera maũndũ mao koguo rĩu tondũ 20% ĩyo no nĩ goka Nyĩrĩ yongereirwo 20% rĩ rĩu ũngĩkorwo wĩ busy rĩu Nyĩrĩ kũ make sure that thĩinĩ wa Nyĩrĩ that is a policy of the government of Kenya. But number 2 bwezi wa ndũkauge atĩ tondũ mũndũ ndandĩkĩtwo nĩ mũndũ augaga ũrĩa erwo mũndũ augaga no acio nĩ mũndũ tarĩ integrity mũndũ wĩ integrity aroraga nĩkĩ arauga na ndũkiuga atĩ tondũ ng'ania ũsupportaga ng'ania atĩ kana wandĩkĩtwo nĩ ng'ania utuĩke wĩ parrot ugage ũrĩa wĩrirwo ona mũndũ nĩ akinyaga handũ no kera mũnene waku rĩ kumana na hau rĩu nyeti ngĩiguana nawe nĩ ndauma na nĩkĩ Mwangi we no nĩ ũrona nĩ mwecimu ũhoro waku ugaga we Mwangi na we tondũ nĩ we wauga we nĩ ũronania wĩtĩkĩtie atĩ ũriugaga ũndũ atĩ tondũ wandĩkirwo nĩ ng'ania niĩ nyandĩkĩtwo nĩ andũ a mathĩra rĩu ngũndĩkwaga niĩ nyandĩkĩtwo nĩ andũ a mathĩra no mũhaka hingo ciothe ũkoragwo kĩaria kuhe ndagĩka yaku ĩmwe no mũhaka waragie ma na ndũkaugage atĩ kaũndũ karakuma Kadua
ate tondu wi mwandike ni mundu kana usapotaga mundu kana mundu ni munene waku ungikoguo guo ni kwaga integrity. Asante ndeka kwi ni nyandikitwo ni andu a mathira nio manjathaga na uria maugaga niguo njugaga na mangingania undu ni ndakana we Mwangi nawe wa nyumba yitu ri andu aitu ramenera ki ndio icio ni siasa cia pesa ni gukuria ndirakuria ndeto citu cia kahua ri na macani na iria ri onoko wandikitwo ni mundu ucio ri ndukimukararia uguhora icio ni siasa cia pesa na Mheshimiwa Rigathi no hahotekeke gatiba yandikwo thogora wa macani ya cash crops citu ciothe ndiraheana example ya indo iria cingonie ni ndingiaria ndeto cia thamaki tondu ciui acio athamaki okorwo matirĩ na bata makire niĩ ndĩ na bata na macani na kahũa na iria tondũ nĩcio cia andũ akwa andũ athamaki okorwo matirĩ na bata nacio marenda itĩ cia prime minister rĩ maheo gĩtĩ gĩa prime minister makĩrĩ na economy yao kĩrĩria turauga atĩrĩrĩ gũthondekwo thĩinĩ wa gatiba fund ya guaranteed minimum return ya cash crops citu ngĩgĩna kĩu kĩigwo kando na hathondekwo framework every 2 years ugathondekwo cost of production igacoka ikarũrwo profit yarũrwo ikaiguithĩkania nĩ mbeca cigana market ĩngĩthiage gũkinya mbeca icio rĩ thirikari ikarũma kĩgĩna kĩrĩa ikongerera that way nigetha mũrĩmi akorwo stable na kũgĩa na food security na tũhote kũgĩa nginya na foreign exchange ta rĩu rĩrĩa kahũa karĩ mbeca rĩ bũrũri ũyũ no arĩ na foreign exchange ya kũigana rĩrĩa macani mekaga wega rĩ nĩtwarĩ na foreign exchange ya kũigana rĩu rĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ ndarĩmaga kahũa tondũ ũrarĩma wendie kĩ ni akarekereirie handu wa kuruta kilo 30 muti umwe ri uma kilo 5 no angirwo thogora wake ni uguthondekwo na he kigina kigitwo haria ri aguthondeka muti wake ume ciringi 100 ni ngirikia gacuri ngwire atiriri Mwangi arauga ni siasa turathaka ithuĩ turaria ndeto cia andu aitu aria matuthurite we gutiri mundu mutumite arathikiriria muthungu wake aramwira ni siasa na ni muthungu wake aranjira atiriri kahũa macani na iria minimum na gutiri rungi turaririria na reke ngwire gacuri andu maikarite guku Nairobi mathiurukage na ite matithia macinani mutimia wetagwo gathoni wa muco barathira na githuguri marenda PS gwetwo kibicho aronire rukungu arerwo nyamu yo tutikwenda ndugaturehere hau PS yari hau aroririo rukungu na ngwire ugu niguo kuhiana ndatinda makanitha-ini atungatiri matirenda kuigua horo cio marauga kwaranirio kugie na consensus na kiria kiratuma andu marege consensus reke ngwire turari bunge andu aya a handshake marenda kugie na referendum contested nigetha mone ciringi nigithukumo tondu wona riu wona kwagea na campaign mbeca ni igwikate ni ikuma muthenya ura marare na Naivasha marirukire mundu 100,000 to ni arata itu marokire gutugurira cai mundu 100,000 andu a 90 ni milioni 19 riria mathibitari maitu guku matari na itanda cia covid no igua kira kiratuma andu aya mende referendum ikorwo na ngucanio ri nigetha andu mathuko tugithie githurano nigithukumo githeri gikuo tondu no nginya andu manengerwo indo cia guthie ki maracita macembe ati maguthie wira ngukwira andu magute chance menayo ya guthondeka maundu mao tondu mareherirwo siasa cia maheni na ndio uria gwatukiro uria kiria yake bakiahotirwo 2005 uguo niguo marageria marenda gwika ati riria yaumire andu makihanyuka na maheni magethie makehenania ona gugioka gukirehwo ri gutuika ati ni gutiguthie uguo andu ni mohegire. Thank you ni mucokerie ngatho muno Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuma kuria Mathira na Mheshimiwa Paul Mwangi niwe mwandiki wa BBI riu ri tucemanie rucio rucini kuria kwa ritho ya mwandiki he kaman ngai tugetagwo Victor Kinuthia ga kuria Murangai ira turaciragira mundu gwitwo Mirika Nyokabi kana Nyoks Wakata he undu aranyitite microphone agika gibindi giake gia Friday tukamuria rucio rucini riu ri mugia na kiumia kiega na ngai amurathi.